Kibaro-inĩ kia Lindi Kibera nĩ rita rĩa mbere munini wa President William Ruto kuoneka gũkũ akĩbũrĩra ndebe mũrũĩrĩri wa gĩturwa kia Ombunge McDonald Mariga akiuga uyu nĩ wokuĩte mogarũrũku maikari ma Kibera na kuhakikisha kwamba mko na mataa na kuhakikisha kwamba mko na zahanati ama clinic ya kwenda kutafuta matibabu. Hiyo kazi tutaanza tarehe 8 wakati mtakapokuwa mmechagua Mariga tarehe 7. Atongoria arĩa maranyita Mariga mbaru makimukathĩrĩria kũrĩ aikari nĩ mũrĩtie mũingĩ wa Kibera gũkeumirie kwa wĩingĩ tarĩki 7 mweri twerekeire kũmũikĩria kura kuona nĩguo kũmaretera maũndũ mũthii wa na mbere. Sisi tuko na mpango. Tuko na nini? Mpango wa maendeleo ya Kibera, tukiwa na mbunge ambaye ni McDonald Mariga Wanyama. Kamati ya roho chafu ati Jubilee haiwezi pata candidate huku Kibera, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko na candidate hapa Kibera. Kibaro-inĩ kia Lansaba mũtongoria wa kĩama kia ODM Raila Odinga akinyita mbaru mũrũĩrĩri wa gĩturwa kia Ombunge na tigiti wa kĩama kĩu Imran Okoth nĩ amenereirie arĩa marabĩtana na mũkĩbĩtabĩtano-inĩ gĩkĩ akiuga ciĩranĩro iria marerĩra mũingĩ wa Kibera ti nginyanĩru. Sasa wale ambao wanakuja hapa wanakimbia, kila mmoja anakuja na manifesto takataka yote hiyo. Tuko na blueprint, manake Kibera ni part of Vision 2030 program. Arĩa namo maumagarĩtie Imran makimunyita mbaru mugĩte eno boti wa gũtigĩrĩra Kibera ni akinya bare mũrũ wa nyina Ken Okoth angirendire. Kura inaenda kwa Bernard Okoth kwa sababu muhula huu ilikuwa muhula wa Okoth Ken. Kwa kipindi cha miaka miwili alipokuwa mgonjwa mwenda zake Ken Okoth, alipokuwa mgonjwa Imran alikuwa akifanya hapa. Kiama kia ANC mwene-inĩ wakio ona thengia wa gũtũngana na ũregani wa kwaga ibaro cia gwĩkĩra kambeini ciao mathiĩte ona mbere kũria mũingĩ ũgaikĩria Eliud Owalo kura mũthenya wa kĩthurano wa kinya. Rĩu mũingĩ wa Kibera ũtigĩtie kiumia kĩmwe na nuthu nĩguo gwĩcũrania mũtongoria ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra mbunge-inĩ. O ũrĩa thikũ cia kĩthurano ithiĩte na mbere na gũkũbĩrĩria noguo ũteti mwena wa Kibera ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria atongoria makĩthiĩ na mbere na kwĩrĩra mũingĩ maũndũ mũthii wa na mbere marĩa megũkorwo makĩreta. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kibera kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy wa Mũrĩithi.